Yes, jambo Kenya na ndirehoka mwithayo na muthenya wa umuthi ni muthenya wa Monday na muthenya wa umuthi tukite guku kanitha-ine wa Prophet Victor Kanyari na kuria gugikorwo na candle lighting kana memorial ya Betty Bayo ni kuria kigite memorial ngeira na muthenya wa umuthi kurio na ngi na muthenya wa umuthi ndagicemania na mundu uragitinda akiuria kwani mimi ni nani walai na kana uria wari cukura ya Nairobi na tuko tukiarania nake agitwire niki maundu maria akoretwo magithina mbere online uria akoretwo ari ngi agikiruma rumia uguo uria akoretwo agipost muno atwire karatigire wini riu ningi nakingirire content creation. Jambo Kenya no gugitugeithia no gitwire tukiriku na kiambe ukire andu maritwa maku. Jambo Kenya. Jambo Kenya. Nindakena muno ni gucererwo ni muthuki wa kiko giakwa. Ono wathukagia kiko giakwa etagwo Juma Moto na nyendete muno content ciake. Mena ari angi mena hwa. Ndamwithia na ngeithi cia andu a Mwathani Kenyanzi othe ndie njitagwo uria wari Shukrani na makiria ma uguo ndi muthuri wa Kezia kana my babe na ndiroria tondu nyumba ni ararugira. Na kana gakwa getagwo Maxwell. So njitagwo uria wari Shukrani na muthenya wa muthi rugamite kanitha-ini wa Prophet Kanyari na to Prophet Kanyari ni my brother na to my brother ni muhunjia nyendete muno na ni murata wakwa. Yeah. My babe ni kudugira aradugira akihuragira nguo nyumba anjetereirwo na thaici ahurire thimu 4 akinjuragia ndiha ndamuga ndi gwa Kanyari. Uragire guka nake umuthi ni kihihi. Ndukire nake umuthi tondu umuthi ni guthambagia nguo akihuraga agithambagia nginya mwana agithambagia indo na maundu maria mangi mothe nginya na nyumba nigetha rucio tuhote guthie picnic. Rucio murathie picnic. Rucio turathie picnic. Na uria wari cukura muthenya umuthi tukite guku gwa Prophet Kanyari. Hihi we niki ugirire kana we ukire kuya content? Makiria ma uguo ngambiriria intro ni ndakwira Kanyari ni ta my brother. Na nikwenda gukwira he hindi ndahuraga Prophet Kanyari muno. Na we muira wohoro ucio hindi ndamuhuraga muno makiria. Na nigwakinyire ihinda ngimenya who is Prophet Kanyari. Prophet Kanyari ro tumona social media uguo tigwa koragwo hana. Reality ni mundu mwega muno na ni mundu ungiguteithia. Social media ni kwa dramas. Ona ndi mu drama na andu ria manyonaga social media tigwa koragwo hana. So hindi ria tiga kujuria ciuria ta icio. So ndera twikire murata wa Prophet Kanyari ndamumenyire wega ngimenya ni murata mwega na nie njukite gukutonde murata wake na ni akwiriirwo ni ex wife wake na by the way ona ex wife yakwa ngikua no nginya ingi celebrate kithemba kiu Kanyari ya celebrate ex wife yake ona akoro ex wife yakwa ndai na mwana. So nikio ndi haha guku ndihetwo ni content although ndi content creator na ndi muini na nikio ndi guku nigetha gakorwo ngio ni andu uria maundu mai riu inye muge eti hindi muoka emuthi oka mucereirwo muno riu kuri andu tukumenyagira gwa kwa brother ndia gigutumaga ngoro ngikinya mbere guku nginyire thinacara ni nguthambagia kanitha nigetha ngorwo ni andu nginya ngithambia kanitha na maundu mothe nigetha mukorwo mukiona riu tigane ndi muonirie ni mugiukire nikio gitumite ngoro ndi ya tiguo riu na tukiuge Ngai agithii na mbere kumuhurukia na thayo ri no korirwo kingirwo muno ndio kete video reko ndikane ya mbira ngira ati no ngane kumukua kana niki wakorwo kingirwo muno na nginya andu akorirwo gikioneka muthenya uyu ungi ugikorwo kingira na stories ya Betty Bayo leta andu maundu mahana ta mahore ndete we wa mikuiri ati na niki giatumaga we gwikio we nie ngenaga mundu ageire ke ngwire ni ndarumirwo muno ndokireirwo na ndu matiga kunjukirira na ndimaka ni tondu uguo nie mucene wakwa no uria ngoragwo hana niguo gutumite nginya haha na Ngai akahuthira mucene wakwa andu mambiririe kumena kumenda ndaumire kiara-ini andu marega kunuma ira ndari cukura niki ira ndanyua ngamu ira ndanyua bangi andu marega kunuma niki no thaici Ngai anduite kindu akagarura muturire wakwa ri ni mauna cia kwaria njuri atiri horo wa Betty Bayo toni irandikaga wandikagwo ni andu aingi no tondu ni kuri na andu na Gikuyu reke njari horo wa Gikuyu Gikuyu ni kindu giukite kina uyu muingi muno reke ngwire undu mwe taru ngirora thini wa society ya Gikuyu gutire mundu no mungi tuteithia ati charity waku mundu angirwara no tuthire kuri andani wema tuthie kuri Aliko Modi Gikuyu ni gutire mundu no mwe tumahurite othe tondu wa uiru riu Gikuyu kingi nikio kirahura kabira ici ngira reka kuhurwo niki amaroka gwika content cia Betty Bayo tondu kwina marega kuhurwo niki nie ngahurwo tondu Gikuyu nikirenda kuninana no nie ngenaga muno na ndacokeria Ngai ngatho tondu mucene ucio no atumire nduhone Facebook ndagura thuti njeru ya buru uguo ndirahoya muthina mbere na kunuma ngure kathuti kangi eni nie no uguo ndiragura nguo tiguo riu makori moka ngagura nguo njeru ngamonie nigetha manume na nguo ndu atungirumwo na mutumia ni wakwa ri ikaraga nake tugathoma comment tukenete muno by the way tuko shughuli tugacoka tukaruga kima tukaria tugathii urire tugeka packaging tuma packaging tugakoma uhoro cio tukeherera rucio tugathie picnic inyu mugathii na mbere gwika atia na kwaria na muturo gathie na mbere tondu my babe ni wakwa riu ngithirana na andu reke ngwire atiriri thini wa muturire waku ndukana focus na andu
tiga focus na mundu urakuruma tondu mundu ucio arenda utige maundu mari ureka focus nake na riu ndige gukaweka content ngingarumana nake na nie ndohigire na rabuthirio ni Bishop Ben ndiri gacokaniria na andu ndirikiraga uguo mundu uria unumaga rucio ni ngona akiuga ndi murathime yani so kora ni wira arutaga wira uriku kana no gutinda guku akiura tau mothe baada ya urutaga wira uriku tau thai ici wira guku ndie wira wakwa uria ndutaga ni kwendia guoya ndi ukanyona ndina gikojo gito kwendia guoya na andu magurite guoya muno mbeca iria nacio muko ni nyingi tondu andu magurite guoya tari guko ndothe ndimenderie guoya na ngwendagia guoya gibao uri mbeca iria nacio ni nyingi tondu nyuma kwendia guoya utonga ni thiri tondu no nyende gutonga no nginya Ngai athiri mutongu ndire mutongu no nyende gutonga utonga ni thiri ukunjuria ati nduta wira kuringe kwira nyoro igota he mundu mutunye makara ndi fanya ndi gete kuigwa gikaya ka atigire kukaithia andu ndiko mundu mutunye bas ndukibeje Ngai ni okire hejira nyingi mundu ageraga akenda muturire wake njugaga atiriri mundu gwetwo Chumamoto ira ndari cukura ndari muici na uthire ungiuma uici-ini ukihonoke once no nginya uthi ukiyiyaga hanini nginya ria muico uye rita rimwe onoge riu ndaigire nginya ria muico nginoga ongegeria gucenjia muturire wakwa riu ndia muturire Ngai anjenjeirie muturire ri na akihera-ini ya kugera ri maundu macio ngitiga na riu njikaraga uguo na ihinda ri guka miaka itari kuraihu ni ukuona ndaitiririo maguta na nduika mutungatiri ona we ngurathire utige guthukia hingo ciene yes nyenda gukwana tuika prophet munabii wa kuhurana na maundu maria mekuo moru na prophet nie God prophet wa kuona maundu maria magoka ne ndakigwa prophet Dennis yes na ningenaga muno atuwaiga yo kwanja ukena magikuruma ati muthoma comment ningenaga taguo ndirahoya thaa ici munume ura mukwenda na tafadhali mundikae kunuma ndamuthaitha ni no ndirahoya munume tondu ore muranuma no ndiragura nguo njeru na ndagura nguo njeru tafadhali mutikani congratulate ndirahoya tu mukanuma tondu irumi cianyu ni iratuika kiguni kuri nie gutiri mundu ngithie kuraihu atari na bara gutiri mundu no ungitoria atari na bara no ngikana no githie wega ukamenya wendo ria mwe na Ngai riu ni nyira hinde kwina bara na hinde bara edito nigetha hinde ndatua kuhota na hinde ngahota na bara cia guku thi ona matune ni ngahinguriro nginya matune makajeherera nyingire matune yani na niki kiu kirakumakia nginya ugatinda ukiuria kwani mimi ni nani walai nikurigwo atiriri mundu wa Ngai mundu wari cukura aragia mutumia mundu wari muici mundu wana hitio rithathi mundu wana hurwo mob justice mundu wana hurwo na mahiga riu na mutumia na kana arafu tatha icio atina Chumamoto ndirakirigwo nie ndiyo who is this who am I ndakubroka mwaka na riu twi nawe haho guturaria nawe ndatigire utakota kwigura kiratu na thaici gukoceirite guceina nie ndiyo who is me wina followers 500 TikTok na niyo ndikinyete ku nie ndiyo ndirakiri ona ndagithikura mutumia o thaici oradokere mugurire ndakimwira thaici kwani mimi ni nani ndamwe tondu ndi ndamwe thaici ndi ndamwe ndutige uigue Ngai ndingimwenia ndamwira ma ya ngoro yakwa ndi mumaku niyo na ndirakirigwo ndi andu ayo othe ambide marogomete andu 50 kejikira ro speaker kira ro speaker to igue Ngai ndirekere mundu mwathani we ndona nginya andu mena thuthi aria mokite kungaithia aria ni moka kwaithia maragirigwo ndiyo no konda kwa babe ndangireka kuoya babe akorege kuoya no akorwo akihura nguo no akorwo tu akihura nguo na wona arikia kuhura nguo acoke ahurire back Ngai my babe njera thimo tondu ngwiciria my babe sweetheart thai turaria nawe ugo ndi gwa Chumamoto live na ndiraiguika na reke ngwe ni ndirarigwo ndiyo nona Chumamoto ndi ndakuthukia kiko gitu na hindi ndahota kwigurira nginya kiratu thaici ena nginya kiratu kieru na mubuto mweru riu ndirarigwo nie ndiyo ona ndirarigwo kabongi mahaco no kione ni wanorire tamakandatikia wi munoru ariki urarugirwo thiko ici Ngai eti kutu babe unanipenda tata mwere ndukandika ona kana gweta interview mwere ndugoka edi ni babe ngwira ate ndagwikire ate maundu macio tutari muhondu ngamera kabogo ndekire gukira hore muraya maji babe gwendete ta hiti babe na nigwendete bye babe I love you so much ukuigua guo uraigua atia ero ndaguthukia uraigua atia ndaigua wega taki ndaigua ni reke tombe tutige interview reke nyambe nyiruke ai ndoka ndotere kandu raiti
Ye gukireria kana muhurire thimu oke. Ati thina reke ikare hau ndiko ndoro aku nake. No ndiwe wajitaga. Wewe watengeraga niki? Wewe no nginya ukiskatae mwito. Kata uitwaro. Eni ndi mukenu ni tondu wa Ngai kurugamia kiko giakwa. Na ndi mukenu. Undu ucio no wa bata. First priority iga mutumia waku maundu-ini maku mothe mbere. Wamba waiga Ngai mbere, iga mutumia waku mbere ya maundu mothe. Ugika undu mu uniform, gutikana hane tare thiri, mutikarehithania na mutumia waku. That's right. Na ni uguthie kure. Wona warike maundu macio mothe, maundu maku no mekwagirira. Nie ndaigire mutumia wakwa mbere, maundu makwa mbere, taru ni ndi gwa Kanyari na ni kindireka na ni ndi riuma ugu thita. Dige Kanyari sawa, FT maundu mothe mechonjo. Haria mohitanagiria ni wa hathondeki. Riu kure twahitanagiria guothe ri ni ndakiga mafanzi makwa mbere yake. Apo kemenya ndikire ndakikania ringi ati ndi jihoro iko ria mundu eka riu machaji macio no nginya mangiokire machaji macio mundu wothe ni ageragira no ngia ukorwo wina ugi ri we ndrona arajita babe we ni wirika kuigua ri ngindajitaga ngui ndajita babe thaici waigua atia athiegite gwitore twatare kire mwathani riu koguo muthenya umuthi twitataria andu niko turira niki gikuo muthenya umuthi twi ha kundu gugwitwo Kayore Junction na Kayore Junction ni aturika ndaini wa Prophet Kanyari wi gatagati ka Njiro na Kayore Junction hau gatagati kwa Prophet Kanyari gutiri mundu ungirigwo tondu wi haha bara-ini ino ni rami haha niho turi na tukite card writing na nikora kumenyithia ati thiini kuiyurite andu kuiyura na andu no marathie na mbere na guka koguo ni turamwarika inyuothe mwitikire muke card writing guku kana memorial ya gukorwo tukiririkana muini twendete muno kana ex wife ya mundu gwitwo Prophet Kanyari na njuge ni wega ona we ex waku angihuruka ndukanage gukimuririkana toguo ihi ni rwimbo rwikwo urendete rwa Betty Bayo ndina nyingi muno ndukanjire ndicine tondu thaa ici ni njurite imero ira ndatindire nginya eni ayo hutie rumwe bice hindi ria thu ciakwa cie bice ihigekwa weko bice mukiruga mukimo arabu ya kaundu bata niko irateithia nginya kezi ya muno ini mundu wa Ngai nduteithie mukagu kuruga mukaruga hindi arahura nguo we ugakamura na hindi aciambatia iguru na we ukoyo kanika mucio cio wa gitura ihiko nyingi ithukaga ni gwitua muri agima ati athuri ni agima muno ati atuigite maguru haria makahutia metha kuria ati nake mutumia haria no kuruga araruga na kuria ati we no remote urekeka na mutumia no kuhera hia na kuria ucoke ukamuhura kofi kana ukamwariria uru na atindite akia ndunie mutumia waku endo mukaruka mutumia hu niki nigetha mutaithanie hiria muhetanitie na mutumia ona hakiri ndukoragwo ndwiciagia ndukoragwo na meciria mega makomathukite no hiria mutaru thaici ndakigwa wega taki ndekwo tande matu ndakirigwo niki ndireka ndakirigwo ndiha ndikwo tande matu ni tondu ndigire ndathondekwo wega ndaharirio ndauma ndingithie kurakarirwo ni ati ndiinuka thaa thita na ndingihitia na ingikona nguhitia nigumura thimu ndimena na bebu agane gucerwa hanini taria na Kanyari kana warie na chuma moto tondu twi handu hana aigue yes bas tondu kenyigire 10 mo wikena na muhura thimu koguo ni atigire insecurity ate guikarwo kaba guikarwo na gwakwa gutura na thayo muthuri ako guikarwo na andu na gikeno ri reke njikarirwo hena andu maiga ati mwena kanyamo niguo muiguanaga mwahara ningi maundu magathuka ukifirisika ti ate gufirisika itakire ona ki ciakire nguo cia tene no kidigo nguo ndekite na igongona last year korwo ndina mbeca ndingikire na njeru nduri ona ki niki ndina kio ni tiga thayo wa mwathani katari Ngai ati mbeca itingituria wendo itingikura wendo Ngai ni uturagia wendo chuma moto niguo yes mafans maku jo no makurikana andu kimanengere namba ni njui hatiaga andu makenagio niwe na ndimere ngoma ni arikitie na nie wega kuigana arikitie na nie wega pio na ndina rwimbo rungi rwauga ngoma tiga kundengeria ngoma tiga gwika atia kundengeria hindi ria ngoma rikirie na nie yare hinya wathirite wothe ndeciragia ngauma kona tonga kumbe gwake gutire kigundi nyita maya mere uinukirie mami na wire mami ndiokuo he mundu ngikuona akumeneto na gutire kindu muretania bara yakwa na saitani namba yakwa ni 0741 221 804 mpesa reha Dennis njoko na wake tondu namba yake iko tuikia bia bicokera ringi ndenyo he mafans makwendete ona okirumwo maitha na no ngumiriria ni ngenaga muno tondu ko matikwendete matingikionaga tiguo 0741 221 804 iyo ni namba yakwa irehaga Dennis Njogona Wakeru njoke njuge ni ngatho rwimbo ruria rwakorwo hitire rwitagwo bara yakwa na shaitani
muthenya uria ndaruinire ndaumite kundu ndathiite kwiyuraga na rwimbo ndarihirwo ni mundu wa Gulf akinjiguira tha akindihira akinjia ndukeyurage wendaga gwikata muturire kuina rwimbo rukurihio mbia cigana na akindumira so andu a Gulf ni ndimatite muno na Ngai amarathime na andu aria othe mana ni support nginya andu a US na UK nginya Kenya Ngai amarathime na meke wega toguo ara gikowe hau na ni ukenagio ni mundu ukiukaine ta Dennis Njuguna Wakeru kana uria wari cukura Nairobi muikaria kendo namba-ini yo yake mwanake no kugeria arageria gwituma ona ngigura gakuo kangi ni na ndireka igongona next year Ndiye njikaga igongona o mwaka uguo niguo njikaga wakirita rwimbo no nginya ukiraunji na igongona ti kuraunji ndiraunji ndiroka gu celebrate miaka iria ndaumire kiara-ini o iria ndambiriirie kuina na hau Ngai anginyitie na no tugakorwo kuno tuga support mugi akoni support mwiki ata no ngi kai Facebook mukungu ikara gutari cukura Nairobi urangera ndiakirigwo ndiu ona TikTok utigaika warigwo wiu ndirakirigwo ona ndiakirigwo who am I? Who is me? I don't know myself. God, let me know myself because I don't know. Right now, I am very confused. Yesterday, I was being carried by Reverend Miroge with Lexus. Who I was me? That was not a joke. That's who I was. Yes, who I was me that time yesterday at Lexus. I passed Kanyari there at road. I say, yo, Kanyari, how are you? He do this way. Who is this carrying this one with the Lexus? And me that time I was very enjoyable. And I was not disappointed. I was so very happy. Yes, I was very available that time yesterday. I was trying my best to be available with the people. Yes. Good. Thank you so much. It's God. Can we finish there now? We can finish. Yeah. It's okay, no problem. Repeat your number again with I can repeat my number is 0741 221 804. My name is Dennis Njuguna Wakeru. Yes. Thank you so much. No nginya njuri atirire no nginya thire ko. Oh. Ni njera mu. Yeah, tutikoria. Naomi. No nginya njuri atono. Naomi no. Oh, ukuririkana. Naomi. We. Mazigo unetwa umi. Macio maroho. Koguo murori ugo tugikinyia hau uguo na. Macio maroho mandagoni. Ngatho muno we wako kinyira hamwe na ithuĩ. Thank you. Imagine warajeta tuhoro mbica ndagirigwo ndi waje tuhoro mbica nginya roka cini-inĩ ndagirigwo nduhure namone nduhure Ngai kai unjui Kwani mimi ni nani bana? ndarigwo ndi ona nyuĩ mũtirona ndaingĩ horo mbica ai twagĩkena kĩndigire cia maitho mani gũtirĩ gĩa kũhũrwo mbica oro ũguo cia maitho wĩkĩra thuti ya ngiriboti ũcoke ũtheke oro ũguo ũtarĩ kĩndũ sawa atirĩ thĩna Twĩre okĩrĩ kĩgũkenagia na Dennis. Dennis nĩakenagia mũno na wa mbere ndakenire mũno nĩ gũcokia mũtumia na acokia mũtumia ũndũ ũcio ũranjenia mũno tondũ nani wakwa nĩ ũrĩte ndĩrona niĩ ona Erickson wake nĩ aracokire tuona wakarako nĩ tũine gũco Nĩ gĩtiribo gĩa atumia gũcoka. nĩ gĩtũbũ gĩa na Dennis nĩakenagia ũndũ ũmwe content ciake rĩ rĩu ngari nĩ ekũgũrĩrwo kĩama nĩ gĩkũringĩka gĩa ngari ĩyo yake yathire ndĩarĩ yake nĩ ĩroka egwĩka ũguo igue thiĩ showroom na yani nginya nĩwe gĩconoko gĩakwa nĩ njũĩ gĩconoko gĩaku wanateithia nĩ ndĩ wa mwĩki wateithia kanda etagwo Jose na wanateithia andũ aingĩ mũno Jose Drama Jose Drama na nĩkenagio nĩ content yaku wĩna baby yaku na mũgĩthege etiguo rĩu twenda tũne mahatha tondũ nĩ njũĩ we baby yakwa augaga ndimwendete kamwĩre kũringana na ũrĩa wonaga baby wa ũrĩa warĩ cũkũra wa bas etagwo Kezia my babe wendetwo mũno nĩ mũthuri ũyũ waku mani ma no ũyũ ti arĩa gũthiĩ ũũ tamwĩre ona hĩndĩ ĩyo tuaga sawa ndarĩ sawa hĩndĩ wathiĩte ĩni arĩrakĩra no gũkũthutha rĩu kinya nĩ atheũkire kuma wacoka tarora nginya ndanorire ndona kinya norete kinya mũrumbĩre ĩni tarĩ Ngai ĩtiguo thank you mũno ndakena Thank you so much. welcome ngari njĩtagwo Cool Justus kũrĩa mĩtambo-inĩ wĩ TikTok njĩtagwo Cool Justus Facebook njĩtagwo Justus Ndung'u ũguo Good. Thank you so much na thank you muno mwĩroreri tuonane interview ĩngĩ ya Cukura na my baby.